Kwihanda gwa bururi kiwonjoria o undu umwe na riera igaciru ria kiuteti ni itanyitwo gukiria utonga wa bururi na gicunjĩ gĩa 6 harĩ 100 mwaka uyu. Ndeto ĩno arĩ kũringana na bengi nene ya Central Bank. Some indicators are quite strong. Things like importation of intermediate goods, which generally feed into manufacturing. They are in terms also about electricity consumption and generation. That also has shown strong performance. Cement consumption. Tourist arrivals. Na kuringana na gavana wa bengi nene Dagitari Patrick Njoroge uria waritie hindi ya giikaro na hongia marua guku Nairobi ni ati uheani wa ngombo kuri ruhonge rwa huri biacara kiumbe no wadandukite na gicunjĩ gĩa 3.3 harĩ 100 ukiringithanio na gicunjĩ gĩa 3.1 harĩ 100 mweri-inĩ wa Mugwanja. High liquidity means that the banks need to move towards lending in particular ways. But at the same time, credit risk remains elevated. NPLs obviously have remained, they were in August, they were 12.7 last June, right? And now they are 12.6. Kuringana na CBK, ninge ngarama ya mutorire ni ikoretwo igwite na gicunjĩ gĩa 5 turuma kĩbũgũ mweri muthiru kuma harĩ gicunjĩ gĩa 3.3 mweri-inĩ wa Mugwanja. It has declined to 5%, that's the CPI, 5% in the month of August, and shortly there'll be the new numbers for this month. Non-food, non-fuel has come down to 2.8%. Harĩ itua rĩa hamwe rĩrĩa rĩkinyanĩirio nĩ kamĩtĩ ya kwarĩra mĩtaratara ya kĩmbeca, rĩu akombi othe nĩ megũkorwo magĩtheũra ithithi ciao, kuona kamĩtĩ ĩno nĩ yendekithĩtie bengi ciothe gũthiĩ na mbere na gũkombithania na gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ 100. The uptake of the other, let's say, innovative new credit channels which are targeted to, let's say, SMEs and similar outcomes. But we'll get to that when at the next MPC meeting. Muigai wa Gathũngũ, Kameme TV, Wonjoria.